Ihinda nirikinyu ritu tuikaranie nawe nigetha aria makoragwo mena nganja maconoke. Wendo wakwa ningwendete na wendo uria wa thakame ningwendete njata yakwa ya kiwarie. Kora matiendaga kuona andũ erĩ mendanĩte, nĩ maitagwo nĩ gĩtũmba nĩ kuona ũrĩa nĩngwendete. Wendo wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwarie. Takuonete ndirĩaga ndingĩkoma niĩ mwĩhaki, takuonete njiguaga tangwĩrĩirwo kĩndũ wakwa. Wendo wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwarie. Meterea njĩkĩrire ndimĩrutaga kĩara-inĩ, tondũ nĩyo kĩonereria kĩa wendo ũyũ witũ nawe. Wendo wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete wendo wakwa wa kĩwarie. Gũthiĩ no ngũthiĩ, kũinũka no ngũinũka, niĩ nĩngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Kũinũka no ngũinũka, kaba hũrwo nĩ mĩkora, ndikarare gwaku, niĩ nĩngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Kũinũka no ngũinũka, kaba hũrwo nĩ mĩkora, ndikarare gwaku, niĩ nĩngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa ũreka. Kũinũka no ngũinũka, kaba hũrwo nĩ mĩkora, ndikarare gwaku, niĩ nĩngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ahonoka wega. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ahonoka wega. Kũinũka no ngũinũka, no ndikarare gwaku, kaba ndĩo nĩ magui, niĩ nĩngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ahonoka wega. Reke tũkonana rĩngĩ mwĩhaki ũyũ ahonoka wega. Reke tũkonana rĩngĩ mwĩhaki ũyũ ahonoka wega. Gũthiĩ no ngũthiĩ, no ndikarare gwaku. Gũthiĩ no ngũthiĩ, no ndikarare gwaku, kaba hũrwo nĩ mĩkora, niĩ nĩngũthiĩ ingũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ahonoka wega. Mwanake kuona ũrĩ mwega no hĩndĩ maeni maku nĩ magerete ngero.
Maheni le mwile tunio kumuikia naende maheni maheni magekinya muthia Maheni le mwile tunio kumuikia naende maheni maheni magekinya muthia We haki kono le mwega no hindi maheni maku ne magerete ngero Maheni lia gibiriti no kumuikira naende maheni maheni magekinya muthia Maheni lia kanje mune gukaikira naende maheni maheni magekinya muthia 0119940 Muthuri kono ri mwega no hindi maheni maku ne magerete ngero Maheni lia kimwana ni gukiguranira naende maheni maheni magekinya muthia Maheni lia kimwana no gikuranira naende maheni maheni magekinya muthia Iria ri mweru enagiona mucere Agwitwo mandamu cia kinyururi Tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka Tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka Abanguranira na ndukangurire kariko Ikwenda muiretu mwiu mwena umwe ni riua Ninguoya Ngai nigetha tuheo munyaka Ninguoya Ngai nigetha tuheo munyaka Abanguranira na ndukangurire kariko Ikwenda muiki mwiu mwena umwe ni riua Ninguoya Ngai nigetha tuheo munyaka Ninguoya Ngai nigetha tuheo munyaka Usungore oronaria aduwe na tuwa twaruci Uanditwo mbirira-ini ya mutumia wetagwo Lucy Lucy ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe 0219940 eneo namba yetu ya SMS Eragori mutugi muno ona koro matiari kindu Lucy aturaga kenete ta mutumia wa gibiriti Lucy ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe etagwo Chebo Gibiriti wokai muthuriwe niahurukire miaka enana atari wira Lucy nake atumaga ciondo akiendagia makona gia kuria Lucy ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ucio aitire etwo ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Thank you so much. Etagwo mundu gwetwo Chebo Gibiriti. Hi. Hello. Kuhala atia? I'm good. Mimi nimefurahi kwa kukuona. Niona nigenete kuma kwirigana. Alright. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Sana. Yeah.
Share, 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 share. Kumanda kuoera no kiringa thenge ndenduka igiriro guoko ni mundu ungi ona ngoro itathirite muyu ugathie Mombasa kurugia mwaka nongi Mudogo to Daras Deepak, thank you Allah. Kumanda kuoera no kiringa thenge ndenduka igiriro guoko ni mundu ungi ona ngoro itathirite muyu ugathie Mombasa kurugia mwaka nongi wanjirire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũnderero betũrũmwo anyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha nĩrĩbutio na mwarĩ atatũ amwe na ndereba wana maitũ mũciari waimire ona kũnjiara kĩnjoera koina rigitũ ngĩnyitwo ngĩikio njera handũ ha mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ 18 ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma aririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Julia Wathaya Diana Sana ndokĩrira rũcinĩ ndorete arĩ muru ngĩthiĩ Rĩmuru ngamuone na maitho ndanakinya Rĩmuru gĩcukĩro kĩa mbathi ngĩona enda rũkĩmũkĩra-inĩ wĩrĩ wakwa wothe nĩ wambirie kũinaina nayo ngoro kĩenda kwambatĩra ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Mudogo to Young Shit, thank you so much. Lucy Wamboi Negano wĩhakiririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno waigire ndũkandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ 18 ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Mwagi Waya asalimika sana Wiri Bruno Negano Ian wĩhakiririkana rĩrĩa twaragia nawe ngui cia gĩcagi gĩkũaga waiguire ndũkandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ 18 ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme
Ciano na ciarire keinde mutige nyambe njoke muciĩ wa Nairobi rora nĩ nguona andũ a kũrĩmagia ndore kana nĩ ngagĩa na mũka ngũria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Yuma muciĩ ndorete Nairobi ndeciragia ndathiĩ Gĩthũkũmo ndakinya Nairobi ndeyoneire ũrirũ ngĩona ng'ombe itiendagwo nĩ ithayo ngũria ngwĩka atĩa inũke gwitũ na ihenya ngageithie Joyce ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ na kĩeha kĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake. Thank you so much. Between niĩ na Jemo Gĩbiriti kwĩ mũndũ ũraire kũrĩa gũtararagwo atwaragia nawe arĩ kairĩtu kanini mũno na rĩu nĩ ũkwenda gũcoka kwanyu Joyce na ngoro yakwe gĩkwendaga ngũria ngwĩka atĩa inũke gwitũ na ihenya ngageithie Joyce ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ na kĩeha kĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake Joyce thiĩ na wega na uge nĩ ngoka Jumamothi na athuri atatũ nengera indo ciakwa na nĩgetha Joyce ũgacaria ũngĩ nĩciririkana rĩrĩa twaragia nawe warĩ kairĩtu kanini mũno na rĩu nĩ ũkwenda gũcoka kwanyu Joyce na ngoro yakwe gĩkwendaga mũndũ gwĩtwo Osemo HPL. Thank you Mashkin Negado andũ wa maitha leta kuleta ngũria ngwĩka atĩa inũke gwitũ na ihenya ageithie Joyce ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ na kĩeha kĩingĩ ona gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake ngwĩra nĩ mũrata waku ũkaringa thenge ũkaiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ nĩ itherũ mũrĩ abangaria itherũ na mbĩa yakwa ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũkanete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Willy Bruno Okehejoya na rĩrĩa mwathiĩte Sumbukia nderirwo nĩ kanyoni nĩ muonwo na rĩrĩa mwathiĩte Sumbukia kwa mwĩhaki nagatĩ no mũikanie ũgĩthiĩ nake gĩthimo na ngĩmenya ndakũrio kĩũro tũire rũmande ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana hũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba
ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Mwangi waya na rĩrĩa mwathiĩte rĩu Kenya kĩrĩa mwenge na mbũri cia thenge na rĩrĩa mwathiĩte kendi mwarĩ nake rĩu Kenya kĩrĩa ndete na mbũri cia thenge ndakũria wendaga kũmeria ngĩnjũragia kaĩ ngũrũkĩte ndũgĩũke one marũa mbica iria mwana ũrwo cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ngĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Jumbu jandari twarĩkanĩire tũkiuga njoke Juma tũiguithanĩria ndoyo witũ twĩkĩre mũkonde wandarĩ itaigĩte ndaraire ndorete igũrũ itaramĩtĩrĩro Jumbu jandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Mato Thaa igĩrĩ ndarĩtirwo mũnyuĩte kawa na nuthu irwo nĩho Jumbu jandari kĩgĩmbĩ gĩtaitĩke wandarĩ itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ itaramĩtĩrĩro Jumbu jandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Jumbu jandari ndaingĩra nyũmba ndahanire mũrũki nondũ wa nguo ciarĩ kabathi ngĩmenya nĩ wandeire wandarĩ itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ itaramĩtĩrĩro Jumbu jandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũinanga kũinĩra ngĩthiĩ gũcera mwĩhaki ndĩaga nawe Joni mwendwa na wandiga hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ĩte maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone Tugoje Firiti ere live maũndũ maku ingagia mothe ona andũ a itũũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa tigwo ũhoro hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ĩitĩrĩria maithori ũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkairira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkarĩra na ndũnyone mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake nĩgetha ngũethiĩ na Joni ũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira
Ugakirogua wite maithori ukarira na ndunyone indi ndigoka na niukerira ukajetha na ndunyone. Zero triple one triple nine double four zero. Niona baita ya SMS. Kamugunda-ini kambaua kwina nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Kamugunda-ini kamaua kwina nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Zami Nindoka murata yumite thĩ cia kũraya maithori ona kĩgirĩko mwendwa nĩicoke kĩrathimo. Mũrata wakwa yũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko mwendwa nĩituĩke kĩrathimo. Mwĩhaki wetaririkana ũrĩa nene aturĩire nawe anyu rũgito-inĩ waheire kici 40. Wendaga kũnjũraga mwĩhaki? Ai aca. Oh my goodness. 40. Leta kuleta. Mwĩhaki wetaririkana ũrĩa nene aturĩire nawe anyu rũgito-inĩ waheire kici 40. Waheire kici 40. Agenda yaku yarĩ ũnjambũre yarĩ gũtwara matu-inĩ yarĩ ũnjũnũre iromo. Okay, eta gũchemo kĩbiriti. Kama bagashikone kadabro makeria kehenjaya Ian Willy brother thank you. Okay Nũkegĩma ũgũrĩre mwana iria tige kũrĩra tondũ nĩweremirwo ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩmakũruta ũĩ nĩgũtara nĩwagũire kĩrathi ũgĩka mathabu ũtoĩ nĩmakũruta ũĩ nĩgũtara nĩwagũire kĩrathi ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene. Kiamavi tiga gũcokaria bathite ng'ong'o ngĩgu ngakĩrĩra irima harĩa ndiunũku. Hau nĩndahena nĩndakwendete na wendo warĩkia gũkua ũhana irima rĩakwa rĩtirĩrĩmbĩa. Nĩndakwendete na wendo warĩkia gũkua ũhana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩrĩmbĩa. Warĩ gĩcungi kĩa wendo witũ nawe ũgĩtũratũra wendo ũkĩingĩra mahuti. Warĩ gĩcungi kĩa wendo witũ nawe ũgĩtũratũra wendo ũkĩingĩra mahuti. Ũrethũathũa toĩ ũrĩ na mware nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene.
ore thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene tiga gutuma mwihakia kwariririe na gibiriti matithaithaga ndurika baithikiri koto-ini andu eri Karimu na watatu ni wa mwiringiririo baithikiri koto-ini andu eri Karimu na watatu ni wa mwiringiririo uria thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene uria thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene mambo ya tele live karine mwana ndere mazingingia ingithira mburi kukimenyanu nindakwendete na wendo warikia gukua uhana itumbi riakwa ritire ripia nindakwendete na wendo warikia gukua uhana itumbi riakwa ritire ripia uria thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene uria thua toyuri na mware niki wakuona uteaga wa mwene ndo nae kimwana mburaga ina nyongano erie muri okiuga ni ukuria iria ria nyukwa iwongire omumunini waciarirwo na mathina mburaga ino kirerwo na thina waigana ndungiona ciari aku rweni ni kuona uri mugima ate ya muciari mburaga wendo imire na iguru muciari niwe Ngai yaku ya kerire kiake unyitite oi ate ya muciari mburaga wendo imire na iguru muciari niwe Ngai yaku ya kerire kiake unyitite Samika sana woza ugaitha gwatangu gwatithie kwe kiugo riagereta kothi kwira kiria Ngai arathimite gutiri ng'enda thi ngikiruma urachambia oi ugathukiria rito niguo menwo airimu ngugano Ngai woma mundu athetheaga kiria rite miario yaku iraiga andu nyendete na nikio hoyaga yakweune igaciara mahatho kionaga nuguino urachambia oi ugathukiria rito niguo menwo airimu ngugano Ngai woma urachambia oi ugathukiria rito niguo menwo gibiriti ngugano Ngai woma Ngai woma akoro ndaraga kanua gaku kuma muthi tumia ndaragenja wiraga andu ati uria wana ndeithia andu anyu nie ndina andu aitu urachambia oi ugathukiria rito niguo menwo gibiriti ngugano Ngai woma
ungione kiururio matinoru iria noru igoragirwo giathi kuthi ciaku muinya itimu akaria kwiria getha ngemi ora chambia oi ogathukiria rito niguo meno gibiriti ngugana ngai oma Helen Jerry aigeithania kundu gwa gutwala nyuki mundu athete akiriarite miario yaku iraiga andu nyendete na nikiohoyaga yaku eune igaciara mahathoke onaga ora chambia oi ogathukiria rito niguo meno gibiriti ngugana ngai oma kia mami mira wito atanga juga nengo gethie ruti gethie na ngerekia ruti ngekinya githumo theinie ndakinya githumo theinie ndugamite barabara gicũthĩrĩria mũkĩra ngĩona mwĩrĩ tu na ngege rĩrĩa twathungumuthire ngĩkĩmũria rĩtwa rĩake mwĩretagwo mwĩhaki na mũciĩ kwao nyanjĩria rĩrĩa twathungumuthire ngĩkĩmũria rĩtwa rĩake kĩnjĩretagwo mwĩhaki na kwao mũciĩ cumbukia Mũhaki akĩgwa naniĩ iheo rĩa kĩhekici akĩnjũria rĩtwa rĩakwa na nyingĩ kũrĩa nyumĩte na nĩngĩkĩona no wega ngĩkĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra nĩ gĩbiriti gwitũ mũciĩ gĩthũngũri kĩa Waithera Mwĩhaki arĩkia kũmenya gwitũ mũciĩ nĩ thũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma ngĩmwĩra kwĩ mathoroko ngĩmwĩra kwĩ materere na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru tũrĩa tũnini tũmi Mwĩhaki arĩkia kũmenya gwitũ gũtĩ gũthũngũri gũtikoragwo thamaki na ndarĩaga thũkũma ngĩmwĩra kwĩ mathoroko ngĩmwĩra kwĩ materere na nĩ kũrĩ tũthamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru Mũthenya mwa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe mĩri mamaĩ megire no tũtũranie thutha wa gũikaikara mĩri ũragarũrũka ũrahana ta biribiri mĩri mamaĩ na ndiũĩ gĩtũmi thutha wa gũikaikara mĩri ũragarũrũka ũrahana ta biribiri mĩri mamaĩ na ndiũĩ gĩtũmi mĩriko taririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rũgiri rũtiagwataga mĩri mamaĩ na gitĩ citiakiraga
karonda kamwana mwendo atike muiragia ngoro akoro ni ngwitirie mirima mai ndaiga ni sorry Merikora ririkana endelea etendanaga rugiri rutia gwataga mirima mai na gitesi tiakiraga Karane nienderoragia ngoro-inĩ yakwa mwendo kĩraigire tũtũranie Karane nienderoragia ngoro-inĩ yakwa mwendo kĩraigire tũtũranie Mũrata kwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie Kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea Nduaga rũrũko ta ninĩte ona mweri Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa Tiga kũndwara thibindi ndwara cece Reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra Wakira wakwa ngĩgũtwara Gĩthũngũri Takinya kwa ngĩkuonia kiumbu gĩakwa Wĩikarage kuo kaira njake nyũmba Na ngĩkuonia ngurumo yakwa ndamĩeu Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa Tiga kũndwara thibindi ndwara cece Reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra 0-1-9-40 yada sana Anita shi Ũcoka kũigua atĩ nĩ ũroa mĩrigo Ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ Nĩndakwĩrire ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro Ũtonga ndari nĩ gũcario caragio Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa Tiga kũndwara thibindi ndwara cece Reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo Ũtũmaga mũndũ oe mũgwĩcurie Ũtũmaga mũndũ anyue marathioni Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ Kana ũrĩa arĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Aingĩ mahikaga megathirange Ũina mĩciĩ yao etũraga ũmbugĩrĩrio Mũirĩtu ũcio ti therũ nĩ akwendete Ndarĩ mwanake ngĩonaga hana tawe Egũkuona hana ta gũka kĩongo Tiga kũmũte gĩbiriti muoe Kene ũrĩa arĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Aingĩ mahikaga megathirange Ũina mĩciĩ yao etũraga ũmbugĩrĩrio Wamwĩra ndangĩhika kwĩna mwana Wamwenda ona mwana wake mwende Mũgũnda mũnoru ũmenyagwo na magetha Ndũngĩthũra ng'ombe na wende kamũkwa Kena ũrĩa arĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ
Nengi maikaga megathirange Uina misi yawe turago mbugiririo Mwana wetu kama umusenangu ukoi kama mnegano mwana makiria Muremi wa Masakune Leta kuleta Leta kuchimuge biti Uwokone kwa nyumba ito TV Kigore arira aigwa ni ura mutiga Aigora mute tondori na mwana Tiga kumute muikie muikaranie Wahota kwirere munyaka mucie Nengi maikaga megathirange Uina misi yawe turago mbugiririo Na misi yawe turago mbugiririo Okay Ita wata badana twekare kakere Ngoina ngeinera ina ria ndoi ni mathire maireria kondo itangingira na maguru kana ndonye ndithiini wa mwiri ngoinera baba mena maitu ni kunjara na kundera wega Ona koro kwari ndi ambara Ona ngikoro kwari ndi ambara Anyadara Truzan Shakushi Ngoindira Parethi wa maitu Wanyonirie ngita ndiki Maitu akiwa ndingi ora ngita Baba akiwa nyambe thie gathome Baba akiwa nyambe thie gathome Ndiraigire ninguthie Mombatha ingethambire mai-ini macumbi ndie mandavu na ndie mucangiki na nyinuke ngiaragia Githweri na nyinuke ngiaragia Githweri Madusera Ndiraigire ninguthie Mombatha ingethambire mai-ini macumbi ndie mandavu na ndie mucangiki na nyinuke ngiaragia Githweri na nyinuke ngiaragia Githweri Wangui mutiri makwa ka ewara kara tondo ya murigo wasonda so waigirira ciande ndikoe ni ukuona ngui wi muriu ndukiaraniria nie na wacuka ndukiaraniria nie na wacuka ugarake watu wa Naivasha Tigakora kara ningukumburira uria tukuaga tukiaraniria nake tondu nindamenya nindakuhitiria kwaria na wacuka maitho-ini ukionaga kwaria na mwihaki maitho-ini ukionaga mwihaki twachitaga nawe nindaupura koneki Tigakora kara ningukumburira uria tukuaga tukiaraniria nake tondu nindamenya nindakuhitiria kwaria na mwihaki maitho-ini ukionaga kwaria na mwihaki maitho-ini ukionaga Nomo akatotharie akete mbere Nomo akatotharie Umuragia kana no anyende hanini nake akunjiraga tiga itheru njimu na no akunjiraga niaragwitigira na ningwiraga ndihithite muno na ningwiraga ndihithite muno Apinki
wake iwandari ndukamene mwaki tondu ni nie ndi mwiringireirie ta ndutu na ni ukiuya arume tutire rubutu na ni ukiuya arume tutire rubutu Norgana toroka meiro de Kim Sabo Clinic. Nenda kumborera nawe kinjoere muici angiyumbura ndauragwo muno muici wa muthenya ndikuhinde nguono ukungarurie ndina cuka mweru ukungarurie ndina cuka mweru Niene nogete iweterera na ngoja umiza matumbo wendo ni muyo wikagwatira saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo yukegwa kwanguonie jiko ya mbao thitima yakwa ni erohagia mundu gitanda giakwa ika ngorofa saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo ate thitima yaku ni erohagia gwitaga switi ukamboeka ndakwila I love you ndendaga gucokia uherithagia nawe ndo niki saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo thiuke wakwa kuonie jiko ya mbao thitima yakwa ni erohagia mundu gitanda giakwa ni kia ngorofa saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo niendire muru ewa kanitha niendire muru ndugetigire ewa kanitha na ni nyinaga kwaya ndingenda kwiya garia kare saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo thiuke kwanguonie jiko ya mbao thitima yakwa ni erohagia mundu gitanda giakwa ni kia ngorofa saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo Thank you so much. Etago Jimo Kefiriti na wenu kwa maudu mahanaga each and every day ona shehada dhake dagia dha 11 na nuthu kwa kaida gaka tobe tuikirie ni turashokereria Eviana thimo urire
Kandiga koa Tondu ndiwe kana no kamuici Kana nikagarurire Kana nikagarurire Mere Mere tu Mere Mere matige Mere Mere tu Mere Mere matige Mere tu matige Dakena nekwaria nawe Ndajera kiri odiluya Guku wira ni muingi Thina muingi Baby na kwirira Thina muingi Baby na kwirira Mere Mere tu Mere Mere matige Mere tu Mere tu Mere Mere matige Chino wajikosa nzete negano Mokrogo chomwa elementaita Ara taito baby magishino Aunangi baby magirado Wesi Oduyani Ogodi baby ndoreaga Ogodi baby ndoreaga Mere Mere tu Mere Mere matige Mere Mere tu Mere Mere matige Toi huiva neilia Nere muendoae Atithi Nairobi City Gethe wira Ndona wira Ndona nyumbae Njoke nguire switi Tuikaranie Ndona wira Ndona nyumbae Njoke nguire switi Tuikaranie Mweri wa mbere Okinya ndikirae Kujiguithia ati uria we unaonaga toro Ngikwira ndia wiyumiriria tondu no mieri iri njuke nguire Ngikwira ndia wiyumiriria tondu no mieri iri njuke nguire Kaire tu mami Neka dodori Kero mata wa irimo Awawa ngoi Akuete tawajiko Awasansete No kiokara ligida Tadi jei No kiokara ligida Tadi mburu Kachei kere tuonana Nongega nivia Modogo to DJ Revolver, thank you so much Kaire tu mami Gatire loni Lere neri tare akana Konde avea Wadakaru to metugo Mane kuro Nekero je muge fili Dine vitima Kero je muge fili di Dine vitima Machete kere tuonana Nonge gani dia Modogo to Kaire tu mami Nogi kona Akenaga ngigirika Nudu wako Akenaga ngirerero Ningorono Tuwa wa ilimu mami Oho ere Tuwa wa ilimu mami Oho ere Mashete kere tuonana Nonge gani dia Ndukanguire na ndukamake na ndakuhinga ni sori njoera ni muhitia njimu ni muhitia na itheru igunyoku ni ndarega riari itheru ciru riari itheru ni uria mundu arota kiroto kiuru tokio ndarotete tuikanitie na
ndingĩtoria njĩmũndire onakĩ, na ndingĩtoria njĩmũndire onakĩ, ndire onakĩ. Njiguaga gũkĩrwo wendo thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia, na menyo na wĩa nĩoyaga maitũ, ũtarĩ mbũri ndaragia ciamũka. Rĩarĩ itherũ cirũ, rĩarĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arota kĩroto kĩũru, nokĩo ndarotete tũhikanĩtie, na ndingĩtoria njĩmũndire onakĩ. Ndokĩte nayo akanana ĩya manjikia ndũmĩte ngaraji, mbeca iria twarĩire nawe gakũkũĩ ciarĩ cia magua ona nĩaranjĩtia. Rĩarĩ itherũ cirũ, rĩarĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arota kĩroto kĩũru, nokĩo ndarotete tũhikanĩtie, na ndingĩtoria njĩmũndire onakĩ, na ndingĩtoria njĩmũndire onakĩ. Etagwo Njĩmũge Purity, ũguo kone kwa nyũmba itũ TV wewe. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ, tũgĩkĩra kaseti tũigue muziki. Twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ, na ngĩkĩra kaseti tũigue muziki. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire, ngiuga ngweterere rĩngĩ ũthiĩte bata. Ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire, ngiuga ngweterere rĩngĩ ũthiĩte bata. Ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo nĩũgũire ngĩoro na ndĩkia irima. Ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo nĩũgũire ngĩoro na ndĩkia irima. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Gĩkũyũ thayũ nawethire thegi inya kĩrĩrĩ, ona thambĩrio nginya kiugũ kĩa mbũri. Ndagwethire thegi inya kĩrĩrĩ, ona thambĩrio nginya kiugũ kĩa mbũri. Ndathandire rũbu itekũmenya, andũ a itũũra makiuma moĩ nĩmĩkora. Ndathandire rũbu itekũmenya, andũ a itũũra makiuma moĩ nĩmĩkora. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Leta kuleta Njĩmũge Purity. Ndathandire rũbu itekũmenya, andũ a itũũra makiuma moĩ nĩmĩkora. Ndathandire rũbu itekũmenya, andũ a itũũra makiuma moĩ nĩmĩkora. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ndũkĩũra ũtukũ. Mũtambo-inĩ wa nyũmba itũ TV, no ririkane tũrũgamĩrĩirwo nĩ Kimtambo Clinic.
wetikira na uthece cindano ya mũrimũ wa wendo ti marĩria ndwarĩte ngonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira munyaka mundu arie maeni kana arie maya wendo umuthi ni umuthi muthenya wa munyaka mundu arie maeni kana arie maya wendo 091-940 turarete gukora tukegera igerekare ya gatatu riko zikuja kukucha Kia mwana ndigo ya kigemuka Nire baba Nire maito ni arata Majarire na magekwa uyarata Getigona soso ito wagakunga Soso ndera na thina ndi nginya ndaigana Thira wake ndi munene ndinga muri hanaki Kaiye baba Otaithie ndiso Otaithie soso wagakunga Akunga soso wagakunga Thira wake ndi munene ndinga muri hanaki Otamerithitie ndatiga konda soso njukiria tene thingethe mutu mutu wa hwainĩ tũtikararĩre amu gũtirĩ witũ ũkaima na njĩra Ngai baba ũteithie ndicu ũteithie cũcũ agakunga akunga cũcũ agakunga thirĩ wake nĩ mũnene ndingamũrĩha nakĩ Mwĩhakie wendera ndotuĩke mũtumia wakwa witũ ikaranie ũcwarũmwo nĩ thuya ũkamũruta ũcanyitwo nĩ ihoru ũkamũruta naniĩ ndona ciringi mwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndicu ũteithie cũcũ agakunga akunga cũcũ agakunga Thirĩ wake nĩ mũnene ndingamũrĩha nakĩ Mũirĩtu ũyũ wendera ndotuĩke mũtumia wakwa witũ ikaranie cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta naniĩ ndona ciringi mwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndicu ũteithie cũcũ agakunga akunga cũcũ agakunga thirĩ wake nĩ mũnene ndingamũrĩha nakĩ Tugĩra nyina ndũgakunywo
ni mikunya ingiona ya gukunya ni tukuhoreria mbere Anastasia Charima menya tugucirira mbere ngitwirwo kindu njiite Mundu wetu Rachel Wangari Nĩngatho mũno makĩria Jane Karueta. Thank you. Gira nyina ngui cianyu itigakuone na ndukaige nĩcikoĩ ngoma nĩ mũthothania itawega ũndũmie wega tũgere mĩcea-inĩ twĩke mũnyitithania witũ Tũrorete request hour. Mamothiĩre ararĩho thigũkũ ya Jamhuri Wawanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya-inĩ wetereire Baba wanyu ndahĩkĩire atakũmenyana ndiaririe Nĩmaingĩ ndanagerera ngĩthogorera wendo ũyũ Ira mũnene nĩ ũke nyingĩ nĩ wothoni ũgĩkua wendo nĩ wendo Tũkwendana Tũkwendana kwĩna rĩo na mbura ya ira no itũ Gũtirĩ watho ugĩte andũ mendana mũno moho Awanyuare thĩna tũthire maitho na igũrũ tũmũhoere Ahutio andũ Ona ikinya rĩrĩ narĩo makinyire na maitũguo Gakinya mũciĩ tũgũtũma cumukio hapa Nĩrĩa arega kũingĩrana rĩu maga Oima. Gakinya mũciĩ tũgũtũma mwĩhaki wa cumbukia Pasitaritaya ndio hiki wa maweva-inĩ nĩatũmire Mũhitũ akahikĩra kabarĩ na marũkĩ moko Thank you. Tũtiga gwĩtigĩra wamonaĩ au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthitũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogo ya igwaĩ ĩregagĩra rũkũ-inĩ ineke na kũigana ningĩenda kũririkana thĩna tũrerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ Nungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩa gambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri iteke rĩa kĩũrago cira wacirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwĩhaki witũ Mwathire no tukuta munikoĩ mwego na rigitũ ciarĩ gĩcanaire ũthori akĩrwathie na mũrayũre mũrinde makinya marĩ ya mũngayũ kabi nĩ mũnu mũtu gĩthiĩ
jenga mai twathire taikiona kianoi tugitigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩ arutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kangatha ayũ Beka kuririkania ubeke wenda kugogwe uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe amumbeke kuririkania ubeke wenda kugogwe uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe uthoni wari munene onya kinyua na iritu na nganda cia tene cinagamerinda kuna uthoni wari munene onya kinyua na iritu na nganda cia tene cinagamerinda kuna request hour nakinya uthoni wa ndagwa ingi ni aria matatui maiguaga ngumo ndagwo gibiriti inyothoni wa ndagwa ingi ni aria matatui maiguaga ngumo ni njitagwo gibiriti moto kubwa athuri maikarĩire njũng'wa ndaiguire makiuga ũyũ ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene athuri maikarĩire njũng'wa ndaiguire makiuga ũyũ ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene njega kũigĩrĩrwo ngere-inĩ cia John Ndicũ mũgathĩ wa kuona Akinyi na Mary mama nyĩmbo njega kũigĩrĩrwo ngere-inĩ cia John Ndicũ mũgathĩ wa kuona Akinyi na Mary mama Mdogo Simo Junior kutoka Nyeri, thank you. Dero Keini moja Tonia watekire wanyina na mani otoire uenagia tuwe cia maeni na thimbo cia maeni tuonane waini mwendo wa thutha wira ni maeni mwendo ni ndarega ndeti cia maeni ni ndarega Ojera tetuonane nawe wikendi thaa ithatu ukimenya atenugurariti mwendo angagwetereire araga gĩtĩ-inĩ mwendo nĩngwetereire ona ũrĩage maica mwĩna ndagiri ĩngĩ nĩ maeni mwendo nĩ ndarega ndeti cia maeni niĩ nĩ ndarega Mdogo Topen kinyozi moja ya karaoke kia Rotana, thank you.
magithoma na nini megiciela ni ndaruta wira nyendaga mbeca ciakwa nikio ndaruta wira nyendaga mbeca ciakwa ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa inoti chomo kuire ciana ciaku norenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara norenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara igĩthia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Tondo songi wakuhana tairi mulilia ya nyambui Tondo songi wakuhana tairi mulilia ya nyambui Ona gũtuĩka niĩ ndirĩ ndona ũkawa kwerũ nĩguana cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga cokagĩria maĩ ngatho tondũ nĩmo magũtheũraga tondũ wonaga ũkĩendwo nĩ ahiki tigũthakara nĩ iruta inene onayo hiti ti mũnyakeri ndĩgũkoroka nĩkĩtararagĩra onayo hiti samu ti mũnyakeri ndĩgũkoroka nĩkĩtararagĩra Samu tondũ wonaga ũkĩendwo nĩ ahiki tigũthakara nĩ iruta inene onayo hiti ti mũnyakeri ndĩgũkoroka nĩkĩtararagĩra onayo hiti ti mũnyakeri ndĩgũkoroka nĩkĩtararagĩra Nyũmba ya mũmbi na kĩeha tondũ maiga twenjwo irũngũ na nyenji mwaikia magajo-inĩ mũkiuga nĩ maendeleo Nyina wa Kamau ithe wa Kamau ndaroirie mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ ciagĩa ngũngũni ciana ici mwatũria Nairobi mũkiuga nĩ maendeleo mwana nĩarekwo menyecũe na mĩtugo ya nĩra ciao ndũkanaconoke
mbere muciari riria muguthie gicagi mwana waku agakuria ngui no ekuria mirio ni ya muhirigo uriku wanayo ngwacindicue aro cia karorio thibitari naya ĩgatarĩrwo mbeca ciringi 60 nyina wa Kamau na ithe wa Kamau tanuko cia mĩtatũ matanukĩirwo nĩ nyũkwa no hĩndĩ ciagĩa ngũngũni tunamalizia baada ya mdanya wa mbone ona mbona ngĩtheka ndĩnyikiara nĩ sawa mũtikone ta ngũrũkĩte mũndũ arĩ mathare ndũkĩrĩirwo nĩ atumia athuri airĩtu ona nake mũkiugaga atĩ nĩ ndathecirwo mbini nĩ mama nĩ kaba gũthecwo mbini aratambo ũcio gĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbini arataka bamĩrĩ Kamau na Njogu na Ajeni mdomo kaya ndoraga maica manyu ngarigwo marorete kũ wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga nĩ kũnjoca na mũkiugaga atĩ inyuĩ mũtiragwo nĩ kaba gũcera nĩtũra mũcio gĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbini arataka bamĩrĩ Yehova mbire anda mwakiona nĩ aramboeka akiona nĩ wega akĩruta anda mũrũvaru akĩũmba mũndũ mũkana nĩwe wetirwo Eva akĩmwĩra ndakũmĩra Eva mũteithanagie kaba gũthecwo mbini aratambo ũcio gĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbini arataka bamĩrĩ kaba gũthecwo mbini aratambo ũcio gĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega tũtũre na mwendo wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiga nĩ thecwo mbini arataka bamĩrĩ waithĩra kuma rĩrĩa twendanire tũikaranĩtie nawe mĩaka 10 ithe warĩ mũici na ndiamenyaga na niĩ njugage ndĩna mũtumia na niĩ njugage ndĩna mũtumia wamenyire nĩ ndathiĩ kĩbarũa ũkĩhata indo ciothe no kiumĩria gĩtiga nyũmba na nja ya iti no gĩtiga wacina nguo ciakwa no gĩtiga wacina nguo ciakwa waimba gwakwa wahingĩire kĩũnjũri thutha wa mweri ũmwe mũgĩtigana ingĩ ũgĩthiĩ ũkĩhingĩra njerani ũkĩhana matatũ we waithĩra ũkĩhana matatũ we waithĩra Modo wetu Sami my producer watuĩkira gĩcukĩro kĩa mathi cia Mũrang'a na Nyĩrĩ Karatina ũrĩa watonya mathi ekaribu icio tigĩria njaũ nĩ igũkĩonga
icio tigeria njau nĩ igũkĩonga kĩone ũrĩa wanire waima gwakwa na nĩguo ndakuonagia wendo mũingĩ rĩu nĩ wathirire ndũrĩkene waku nĩ wathirire we waithĩra waku nĩ wathirire we waithĩra Thank you so much. Kiricho mwanzo hatimaye kina mwisho. Gifiriti? Yes. Oigwa atia? Nĩndaiguaga mana ndĩ kũinũka twendelee nini? Ndĩrona ta tũkũiya mathaa ma andũ akũrĩa a between. Anyway, arĩria mashabiki yaku ũcoke ũtwĩre schedule yaku ya weekend ihana atĩa na social media handles. Ningĩ mũndũ angĩgũbatara rĩ angĩkuona kũ. Nĩwanyita? Thank you. Hau mũno. All right. Sa wa mbere kwamba kuheana namba yako ya thimu ya wĩra na nĩyo 0759 533 409. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na wĩra handũ nĩ tuthiaga kũndũ kũingĩ right. So Kericho, Mombasa, county ciothe cia Kenya ona Dubai tuthiaga right. So mũndũ wothe ũngĩkorwo na wĩra ĩyo nĩyo namba yakwa na marĩtwa makwa njĩtagwo Njĩmũ Gĩbiriti kana Kajĩmũ manjũĩkaine Kajĩmũ ũtagwo Gĩbiriti rĩrĩtwa rĩa Mzai njĩtagwo Njĩmũ Gĩbiriti na nĩ bandi yakwa twĩna Sam na twĩna mũndũ ũrĩa ũratũrĩa drum set etagwo Kũrũ na ndũmĩngĩithi nyingĩ kwĩ mashabiki makwa nĩnjũĩ muma tuned mũgweteire mũno kamweke gaka nĩngũmwĩrĩte ndĩroka gũkũ na nĩnjũĩ nĩ mwerorera biũ nĩ mwa like na nĩ mwa share thengio mũno nĩ ũndũ wa gũbuata njokerie ngatho aciari akwa nĩ kũnjiara na nginya haha nginyĩte hinya wa Ngai na nĩ ũndũ wanyu kũndehe thĩ ĩno njokerie ngatho mami harĩa Gĩthũngũri na relatives yakwa othe me Gĩthũngũri na kĩthie baba kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Werũ atata othe arĩa me kũu mageithĩke mũno na tũmere wĩna indo biũ rĩu na indo ndĩnacio biũ ona tũna njĩra nyuma smart ũmũthĩ ndiĩ nĩkĩ icio nĩ cia behind the scene but okay, you know okay. Always you look nice thank you right. Njoke ndingĩriganĩrwo nĩ family yakwa ngũmĩgeithia mũno me harĩa andũ hetagwo Mwĩhoko mageithĩke mũno na njoke ngeithie mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kamuthe harĩa ũguo Kariobangi. Thank you. Namba yaku ya thimũ rĩngĩ njokere nĩ 0759533409. Right. Thank you so much. Ũngĩhoreria microphone ĩyo ucoke onengere wa kinandanie na ongene mũno makĩria nĩgetha tukorwo tukimumenya tumenye social media handles ciake schedule yake iko aje na mambo yote iwe shwari zaidi. Mũndũ wa Ngai wekuo aba iwekuo yes kwa haratia tire na uru wetagwo atia amarĩtwa njĩtagwo Sam no kũrĩa mitambo-inĩ njĩtaga Sam wa Manada umete ko Sam witũ nĩ mwena wa Gatanga right itũra rĩtagwo Kĩrĩti. Thank you. Yes ũguo harĩa ndaona Gĩbiriti ngakuona harĩa ũkuona Gĩbiriti ũkamenya ndĩho. Thank you so much. Yeah. Social media handles na namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0112 40 47 41 Shokera 0112 40 47 41. Thank you so much. Etawo Sam kana Sami wa Manada gari ugo ndere nigetha tuko tukiaraniria na Wandarama na nigetha maundu mothe makorwo makigaca na njira igwete ni ngagito mwe haki wa thumbi another mwatu irorera ni ngatho muno makiria leo lazima nitulie na tulia tu design kama hiyo. Hi woza weta atia jitago Kulu kana ukikona marĩtwa merĩ ya mbere ni Kũrũ wa Marebe ya kerĩ ni Kũrũ Graphics. Alright. Nyumĩte mwena wa Kĩrĩnyaga. Alright. Na nĩ nyumĩte Ndia
Anyway, koro namba yaku ya thimu nĩ ĩrĩkũ na social media handles? Namba yako ya thimu ni 011 35 78 980. Jokere o ringi 011 35 78 980. Facebook ndĩtaga Korovix Graphics. Korovix Graphics kana Korwa Marefe. Wa search itatokea. Thank you so same much. Na TikTok na all other platforms. All right. Yes. Thank you so much. Etagwo Kolo wa Marefe. Nago niguo maundu makihana ni badi ya Jemo Gifiriti. Hatikire ndutagaja atiga gukorwo ngigucokeria ngatho we muroreri wa nyumba itu TV ni ndo mathaa macio mothe watu ihokera kumarecirekirie kwihanda thaa kenda ginya riu ari 11 na dakika 26. Hiyo ni masaa ya lala salama, manake tuko na dakika 4 peke yake nigetha atugikorwo tugitiriha tafarira ya muthenya wa muthi. Rocio gako ndikire haha wana cihanda thaa kenda tuna DJ Revolver na gwa muthenya wa Saturday thainya ciehanda tucemania na mundu gwitwo Pesh Queen Orodumwe na Kamau Muthungu. Watu wa Kikuyu koguothe ndeia koguothe ndiramurehera Muthungu. Stay tuned, na wapenda sana in all social media handles. Mwihaki wa Thube Official na wapenda sana. Adios. Tukiumira hari rwimbo ruinagwo umuthi niguo mwendo natekia ne onyenda itumi waende utianya mwega kiru ndariganirwo. By the ndari no kuga atiriri ni thomithagia gita mwarimu wa gita gwethereire muno no tondu ndunakiuga ndaiga ati mwakihorera nifundithagia gita haria Githurai 45 right hali hakuhi na Naivas Supermarket skulu itagwo Harmonic School of Music na mbeo heanire hau ni namba iria ukihura. Thank you na nitugutuika wa kwaraniria nawe. Thank you muno. Guza tukiondoka na wapenda sana tumai super producer mdogo to Wajiro Orodome na Sam ungikora mukire na matito wothe kana mawoni o mothe no kurokera ni na my super producer na mawoni maku magukorwo etukomna wapenda sana. Adios. Guza twende. Wega murata oiya neguka atobanite mwendwa ndiraigaga ndoke iterete mwendwa ndiraigaga tuonana ndugiuke twaranirie koro yako eorere omuthi ndigwa mwendwa ndetikia ni unyenda itondu aindaire kirota turi nawe nawe uhimbirie na moko maku meri ndugiuke twaranirie koro yako eorere